Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ ndĩna mũgeni na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Nĩtũkũmũmenya tumenyane nake makĩria, ningĩ atũinĩre na agĩtwĩra kũrĩa oimĩte, na angĩkorwo he kaũndũ angĩenda gũtwĩra ka mwanya no akorwo agĩtwĩra, tondũ gũkũ gwa Gikuyu TV nĩtũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie andũ kana aini othe magoka makeyaria, nĩ tondũ ithuĩ Ngai nĩatũrathimeire ũndũ ũcio, na ithuĩ tũkiuga atĩ nĩtwĩheage aini kanya. Na rĩtwa rĩakwa ndĩracenjia, ngetwo Makombe Pilot. Tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩwamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Reke rĩu nyite ũgeni mũgeni wakwa nĩgetha atũgeithie, na ona atũgeithia rĩ tũcoke tũmenyane nake makĩria. Milka, kwero atĩa? Karibu sana. Asante sana Magombe. Na niweka wega nĩ tondũ wa gũtũcerera. Yes, it's a pleasure. Thengiũ mũno. Na rĩu ndĩrenda gũkũhe kanya gaka ũrore kamera yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV. Okay. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩngwenda gũkũgeithia rũcinĩ rũrũ. Marĩtwa makwa nĩ Milka Mwangi na nĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Nĩ tondũ nĩ wega gũkumagia Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩguo. Ĩna Ngai amũrathime mũno. Amen. Yes. Na nĩ thengiũ tondũ tũgũkorwo nawe haha kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 30, na nĩ njũĩ ndwagĩte o kaũndũ, tondũ njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano, no twende kũmenya Milka Mwangi hihi waciarĩirwo kũ? Okay. Mwĩroreri niĩ nyumĩte kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩkuo ndaciarĩirwo. Gacanga. Ngĩcoka ngĩthomera thukuru wa Gĩacoki Primary School. Na kũu ũguo nĩ njũĩ arĩa maranyona nĩ mararirikana kũrĩa twathomagĩra kũu Gĩacoki. Ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru ya secondary ĩtagwo Athi River Secondary School. Ngĩrĩkia form 4. Ngĩcoka ngiuma, ngĩcoka mũciĩ, ngĩtuanga macani. Ngĩcoka ngĩthiĩ college. Ngĩcoka rĩu no ndakĩinangaga, ona kũu gwitũ mũciĩ no ndainaga ngĩtua macani. Na nĩguo ndanjĩrĩirie kũina the year 2017. Nĩguo ndarekondire nyĩmbo ciakwa. Tũtanakinya 2017 ngwendaga tũcoke thutha hanini. Waiga ũciarĩirwo kũrĩa Gatanga? Yes. Na Gatanga nĩ kũrĩ wĩini mũno. Gatanga nĩ kũrĩ aini aingĩ mũno maimĩte kũu. Aini aingĩ maumĩte Gatanga. Rĩu hihi aini arĩa wakũraga ũkĩonaga hihi nĩ makũgucagĩrĩria, kana hihi nĩo matũmire ũkarigĩrĩria wĩ mũini? Ndanagucĩrĩrio mũno nĩ aini ta Julia Lucy. Aya maumĩte gwitũ aingĩ nĩ aya nyĩmbo cia mũthũngũtho, no ndakĩiguaga ũrĩa makĩinaga na ngaigua ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa, tondũ mũno nĩ ndainaga nyĩmbo ici cia twĩ high school, nĩ twainaga ici cia mũthũngũtho ngaina ciothe. Acoka rĩu ningĩ ngoerera cia gospel cio ngaina ciothe. No rĩu rĩrĩa Mwathani anjĩtire kũina nĩ ndĩrainire cia gospel. Yes. Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ tũrakinya hau ha wĩini waku, no twende kũmenya nĩ wathoma, nĩ warĩkia mathomo maku, na nĩ harĩ handũ mũndũ athiaga rĩu kwambĩrĩria mũtũrĩre wake, either wĩtuĩrĩire we mwenyewe kana hihi mũciari agakwĩra rĩu kairĩtu gakwa nĩ waneneha no nyende wethe kaũndũ ũngĩka. Harĩa wambĩrĩirie mũtũrĩre waku wambĩrĩirie na gwĩka atĩa? Okay, ndarĩkia form 4 nĩ ndaikarangire mũciĩ, na ngĩcoka ngĩona rĩu gũkũ nĩ bataire kumagara na niĩ ndĩkĩre kaũndũ. Ũguo nĩ ndathire Thĩka, ngĩruta wĩra kwa Mahũa. Ngĩcoka ngiuma kwa Mahũa ngĩũka Nairobi, na kũu ngĩanjia kũruta wĩra maya ma sales, ngĩendia insurance. Rĩu ndĩrĩ okũ kwa insurance, nĩguo ndahikire, nĩguo ndonire mũthuri ngĩhika. Ngĩcoka rĩu ndauma hau ngĩanjia ohikĩte ngĩthiĩ college ya hair dressing na beauty. Ngĩruta ngĩtigana naguo. Ngĩcoka ngĩthiĩ wĩra ũngĩ wa kũruga snacks ngĩendagia. Ngĩrutwo nĩ my friend wathomete university, akĩanjĩria wĩra wa snacks, akĩnjĩra ndũke tũrutage wĩra ũyũ Milka. Tũkĩruta tũgĩtiga, no hĩndĩ ĩyo nĩ ndamwĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũina. That was 2008. Ngamwĩra niĩ no nĩ ndĩriragĩria kũina, na ndandĩkire nyĩmbo 2. Gĩcoka ũndũ ũcio gĩũtiganĩrie. Ngĩruta rĩu ningĩ wĩra ũkĩgĩaga ciano, ũkĩreraga. Kuma hau nĩguo 2017 ĩragĩkinyire. Rĩu ndĩrakĩanjia kũina. Nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩikĩria
na here bororo leta ne kafuko ka kafuko kafuko ndaheirwo tuko ngiona kamundu kahunyuku muno na riu kafuko ni kindu kihunyuku mundu yaka ni ngoririkana riu ngaigwa ngirwa atiriri ati kafuko rora na iguru uteithio waku kuma na iguru na ngaigwa rwimbo rukiina thiini wakwa atiriri kafuko rora na iguru uteithio waku kuma na iguru uteithio waku kuma na iguru riu ndaheo tini yo ri ngithondeka rwimbo no riu otore oke ati muini mweru ndakoragwo oi maundu maingi riu uthondeka ringi verse igiri ndunahota kwelaborate niguo riu uguo niguo nyanjiriirie no Ngai niwe gwithia kindeithagia thengio muno na tondu ni rwimbo ru ngwenda tuko tugiikiria naruo ndikwenda o uguo wahutia nikwenda uruhutie ringi wega nigetha tuko tugiikiria naruo karibu kafuko rara na igoro kafuko rara na igoro uteithio waku kuma na igoro uteithio waku kuma na igoro nikwambararia maitho makwa irima-ini uteithio wakwa ongiuma nako uteithio wakwa kuma na iguru ore ucio mobi. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na turathi na mbere na tabarĩra ya gukenga nie ngetwo Makombe Pilot na tena mugeni ogwetwo Amerika Mwangi no akigwa aimeta kuria Gatanga na no akigwa haria wini wake wambiriirie na uria giukite ginya haria arokeire kuruta rwimbo rwake mwaka wa 2017 na ngumenyithia ati tabarĩra eno irugamirirwo ni andu metagwo Finca Properties Limited aria marakwirira migunda kuria Nyahururu na kuria mwena wa Malindi na magakwirira ati Saturday no iroka ya mweri 17 mena open day kuria Nyahururu hakuhi na Kirurumo na nikio turakuhe namba cia Finca Properties Limited nigetha ugakorwo ukinyitanira nao we guthie kwiyonera migunda namba ni 0748 420777 ni uramiona gicicio-ini gia TV yaku mihore riu nigetha ukorwo kiandikithia gugathi open day mweri 17 kuria Nyahururu Kirurumo-ini tugicokereria kwi mugeni wakwa muthenya wa umuthi gwitwa Milka Mwangi nigetha atuhe rugano rwake rwigie wini Milka. Yes. Ni thengio no atainira rwimbo rwitwo Kafuko wera na iguru we wonekaga ta wonaga tari na kiene wona ta ri muhinyiririku muno we wona nginya ndungiona maguta ma kwihaka we no orerwo urore na iguru tondu uteithio waku no umire kwi Jehova. Watwira ni mwaka wa 2017 Yes. niguo wambiriria kuina ni atia gukuhanika nigetha umenye ati no atunga nyimbo no acicokaniriria wega na no igwa ici no cinike thini wa studio. Okay, muthenya ucio ri ndirikanaga ndakirite wega muno hau uguo hakwa bedroom ngiuria Ngai atiri Mwathani riu niki ngwika ni nyinaga muno gwakwa nyumba ngiigua mugamba wa njira atiriri nyimbo icio inaga guku ri ina ni ngirigwo atiri kuinagwo atia guthiagwo atia studio ngihura my friend Muikamba witagwo ni njui ni guthikiriria etagwo Wini ngimhura Wini ngimwira Wini ndiraina gwika atia kinjira nduke ngutware studio no Wini andwarire nginya studio ya Muikamba ni ndarutiirwo nyimbo ciakwa cia mbere cia Gikuyu ni Muikamba tondu nginya ndio Mugikuyu producer ngithie na ngeina in fact ndainire nyimbo inya hamwe na ndasi hanyukagia aturaga hau studio muthenya muragia niki we ndurikie nyimbo ici riu haguo niguo ndanjirie ngithie ngeina ngimuriha tukirikia tugika maundu mothe within let's say a month nyimbo cikirikana cikiuma ni ukuruta nginya video asa video ndarutire thutha-ini kwamba kuruta audio na yari karibu gicoka kiambia kubanga uria kuoya video gicoka ngikaranga like 6 months riu ngiona tubesha ningi twagushut na we ungiurio ungiuga ni challenge iriku wonete wini-ini sio challenges ni nyingi muno wini-ini na uria ingenda kwira mwiroreri ati ni atiriri ati Ngai ucio wakuheire kiheo Ngai ucio wakwirire wini Ngai ucio watumire wanjiririe ni arithiaga agikuheaga
uhoti niguo tondu kwanja thina umwe munene wa wini ni mbeca ringi ni waina rwimbo ni wanina taru ni ndaina first album ndaninire mbeca ciothe mbeca turenda igire account-ini niguo riu nona ningire kwanja gusave na kuhoya Ngai ukimwiraga mwathani ni urihe mbeca cia gushoot rwimbo ruru na undu uria waiga thi ikinya gwika ri Ngai ni okaga agagutithia ona ngiko nduri na mbeca ringi no wire murata guteithie akoti murata no uteithio na ni mundu wanyu uguo no cio challenges cia wini ciekuo muno reke njuge mbeca niguo na undu wothe ukoragwo na morito maguo no gako wina mawega maguo ungiga na ningi hari undu ungi no muhako ndu wothe ogere process no nduria wikikaga o rimwe no itaru ndungiuga ukuruga kuma uruga nginya kou no muhaka urithie steps niguo ona ngikorwo wina mbia no urihitukiraga challenge niguo nginya urikinyanira yes challenges niguo ngugaga ati undu wothe gukorwo na challenges ni uri mawega maguo wega ni uri ku ungiraha wa gukorwo ati wi muini ungirahira atia okay undu mwe wa wini ni atiriri ni ati ona Ngai ono waina rira waina ri muno no ndukambe gwiciria niki nyimbo ici gakuhe ni taru ni nderire Ngai atiriri ngina ni mwathani ndoka kurana ndikwenda hinga ndoka kuina na ni njue nyimbo ici ni ikuhe mbeca niguo but ukiina ri mbeca icio ndungiciona na ihenya uguo reciria no muhaka ukiriririe niguo no ungituika faithful na kuhoya Ngai na kwihinga na kuhoya Ngai ni arikaga kurutaga kuonia hathiago na nona niguo na no uricoka ukinye undu wa keri tiga kuina mentality ya mbeca ina atiriri mwathani ni ndiraina ingikahe mbeca no wega no undu wa mbere abogocithie Ngai tondu undu uria njui ni ati Ngai ni arihaga niĩ nguheana testimony imwe yakwa ndaina ndanina mbeca ri ndatwaraga ngari gakuru riu nginya ngera Ngai mwathani nduhe ngari ingi no do you know ndaina ndarikia muthuri wakwa kingurira ngari ingi njeru no njiraga Ngai niwe wandihire mwathani niguo koguo waina waruta wira wa Ngai no ari kuriha no akuriha na njira utareciria like me niĩ nĩ nyonete Ngai muno akindiha muno na njira ingi ona kwe maundu Ngai angigwikira spiritually akuhonie ni undu wa kumutungata through singing yes thank you muno mundu gutwemirika na gwenda tuko tugikiria na rwimbo rwitagwo Favor utwire atiriri Favor ni ati urenda kuga kana ni ndumiriri ku wenda gekinyire andu kiina rwimbo rwitwo Favor okay Favor I got that song kuma hari muhunjia wahunjiri horo wa Favor ni ndi ndanyita ndumirio na njira teyo ngiwa hari undu Favor ikaga the favor of God wahata ukorwo athi handu gwika interview kana wathie gucaria wira no Favor ya Ngai ingikugarurukira Favor ni cenjagia Favor no igwikire no ukorwo kienda kindu wire Ngai mwathani reke Favor yaku injikire niguo na favor of God igagwikira niguo the favor of God no uge favor ya Ngai ni undu wa Ngai ugicenjia muturire waku niguo uguo nikio ndecirie kuina what uria favor ya Ngai ingikira mundu favor ya Ngai no igutware handu favor ya Ngai no ikuheithie wira favor ya Ngai tuge rwimbo rufazio ina handu gatiriri ati niwethete muthuri ndairaihu ati favor ya Ngai no ikuhe muthuri yes ngora tikirie na tuguikiria na rwimbo ru ni gutugitiria o hanini tu gicunje kinini nigetha tikirie na ru karibu oya favor yokia favor ne gwitikirika ni Ngai wana wetikirika ni Ngai ni gwitikirika Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ngata cia mwanya mwiroreri ni twaingira thiini wa ikereka ria mwisho nigetha ngorwo ngiohora mundu gwitwo Milka Mwangi nigetha agicoke mawira-ini make
na rä ndä kumuhe kanya gaka nigetha agitwire kiugo kiria angĩenda gukorwo akigayana na ithuĩ mundu gwĩtwo Mika. Kuma mbia kuina 2017 nginya hau tukinyite ni kuri andu mendete wini waku marathi makiendaga wini waku na ningi muthenya wa muthi ni kuri andu makwenda makiria kuhitukira mitambo-ini ino ya Gikuyu TV. Andu acio ni ngwenda tu umehe kiugo kia kumacokeria ngatho. Okay, mwiroreri wa Gikuyu TV riu ndirio kahinda ringi ndenda gucokeria ngatho ni undu wa guthikiriria na ngwire ati ni nyonete Ngai akinginyikithia makiria na riu ni anginyitie handu ndireka launch kuruguria rwimbo rwakwa niguo na ni ngekira launch yakwa kuria Kamwangi kanitha wetagwo Wonders Tabernacle Church mweri 18 Sunday no yukite ithuothe tucemanie ku Wonders Tabernacle Church tuthie tugoce Ngai ni nyumagaritio ni aini maiganona ta Shirwa GP Susan Chege Amaita Ngiri na Jordan tagwa Nancy Chege. Yes, Nancy Chege na ona makombe wa Gikuyu TV ni agoka koguo reke tucemanie ku tugoce Ngai na murathimwo muno na mwe karibu sana. Yes, thank you muno. Ndonete tawandikite yani muturi thiini wa poster yaku ona ni muturie ku na in fact na ni aini aige. She's most welcome. Ndina aini aige muno muke tugoce Ngai. Moiga ni Kamwangi. Ni Kamwangi Gatundu. Gatundu no. Ona ni ndenda undariria haha tondu ni ngoka na ni ngenda guka tene ni tondu waine he handu hangi ngaguthuka koguo ni ngenda guka tene koguo thaa 8 ngakorwo ku ndi ngambiriria koguo no nyende undariria atiriri Kamwangi tume Nairobi Kamwangi mundu angiuka atia? Okay, Kamwangi umete Nairobi ri ukuya Thika Road angikorwo roka na matatu ri ni ukumira haria handu hetagwo Jomoko kana uthioro Thika woe ngari cia Mang'u Kamwangi no hakikisha irathie Kamwangi ndikae gugutwara njira ingi cingagira woya Mang'u Kamwangi o utana kinya Taisako ni ukuona kanitha munene wetagwo Wonders Tabernacle Church hau niho turacemania. Okay, na ngikorwo giukite na ngari yaku ni ukuingirira haria exist nigetha uke wingirite Mang'u ukio drivete kuingirira hau Jomoko ni kuingirira Jomoko wambate na bare ona nduri handu ringira kana uguthie nginya Mang'u gutire handu kuingira o wakinya haria St Francis no uku branch hanini woe barabara ya Kamwangi. Thengi muno ni ndanyita na ni tondu wa mundu hihi ringi ungiuka na ni ekwenda guka launching yaku ringi ni ekwenda guka kugeithia Shirwa GP ni ekwenda guka kugeithia ni ekwenda guka gu support na hihi mundu ucio ndoi njira icio wega no tuteithie hihi na namba ya thimu. Okay, ungiremwo ni guka ona korwo your presence yaku ni ramata muno no ungiremwo fiu ni guka ri no contact na namba yakwa jitagwo Milka Mwangi. Namba yakwa ni 0722 349 057 hede mugete yo ringi 0722 349 057. Yes, thengi muno mundu gwitwo Milka na ngwenda gukuria kaundu kamwe hihi Kamwangi niki giatuma uruguririe rwimbo Kamwangi kari ku hihi ikaraga asa tiko jikaraga Nairobi no ria ndahoire Ngai venue anyonirie njikire Kamwangi rita riri kwanjiriria no ni ndirikire ngi Nairobi later. Yes, thengi muno oho nani no wega gikunyite ogeni ni ndiri na igongona ria gu celebrate miaka 20 ya wini wakwa na ngekira haria Blue Springs Arena na ni mweri wa November twina mieri iganona gogo tungiko tutonanite ha gatagati-ini menye ati ni ndagwitira mweri 24 November tugakorwo haria Blue Springs Hotel gikungwira miaka yakwa 20 ya wini na we karibu sana na no njugi undu ungi njire muini ungiigwa muini ungi na kaundu thio mu support niguo ona gukinya gwaku okire uri muhe ona tiga kurika ni umwe kana ndumwe kana ni agoka kana ndokire gwaku we ruta wira wa Ngai murathime nake Ngai ndi ari kurathimaga. Yes, thank you muno. Tukirikireria ni undu wa hihi mundu utananyita namba ni waiga ni 0722 0722
349 057. Na nĩ ngũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Gatanga othe, mami, my sisters, nĩ njũĩ nĩ menjĩndoreire, nĩ ndamũgeithia mũno, na Mwathani amũrathime. Amen. Thank you karibu sana. Nĩndakena na ona ho tũgĩtambũre mũhunjia wa kanitha ũyũ ũragĩkĩra igongona. Ona Pastor Jim, Mwathani akũrathime, ona nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria gwĩkĩra igongona-inĩ kũu. Thank you muno ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rwĩtagwo ihinda. Tũririkane, sorry. Ũgũtũhingĩra na tũririkane, ngwamba kũrĩkĩrĩria tabarĩra ũgĩcoke ngũkũnengereria nĩgetha tũhinge naruo. No he kaũndũ ũkugaga rwĩmbo rũrũ tũririkane. Rwĩmbo rũrũ tũririkane rĩ, ndaheirwo nĩ Mwathani hĩndĩ ĩno kwarĩ 2017 hĩndĩ ya twarĩ na elections. Ũguo nĩ nderia Mwathani atũririkane nĩgetha tũhotanire, tutikae kuona mauru. Ũguo ngiuga tu tũririkane. Nĩ ũgũtũinĩra no nĩ ndamba kũrĩkĩrĩria. Mwĩroreri nĩ twakena mũno na twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo watwĩrorera. Angĩkorwo wĩ mwena ũcio wa Gatũndũ kana hakuhĩ na kũu Kamwangi, nĩ tũgacemania nawe mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 8 tuthiĩ ũguo nginya hwaĩ-inĩ, tũkorwo na kĩgoco kĩnene na tũkĩaranĩrie tũkĩgeithanie. Ona no wega ũguo twerwo nĩ mũgeni witũ atĩ nĩ wega waigua mũini ena kaũndũ nĩ wega ũgathiĩ kũmũnyitĩrĩra. Niĩ Ngeto Makũmbĩ Pilot ndirĩ na ũndũ ngĩongerera, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa DJ Afro, rĩu nĩ ũrenda kũingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri. Tũcemanie gũkũ rĩngĩ nawe mũthenya wa rũciũ. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, nĩ tũkwendete. Ngai akũrathime. Mirika, ndũhitũinĩre rwĩmbo rũu tũririkane, tũhinge naruo. Tũririkane Ngai, tũririkane tondũ nĩ ugĩte tũngĩgagwĩta tũgarũrũke, nawe nĩ ũgatũigua no ũhonie bũrũri witũ. Tũririkane Ngai, tũririkane. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.